Ĩũkai ũguo. O ũguo mũkĩte, o ũguo mũkĩte, o ũguo mũkĩte. Na menyerera ibati rĩu, o ũguo mũkĩte. Ah, ladies mnaweza achilia kidogo, wanaume tunaweza saidia. Wanaume tafadhali tunaweza saidia sasa. Ladies mnaweza siende sana. So tunataka tuiwekelee hapa, kwa hivyo wanaume tutashika mwisho. Mzee, mzee, kujeni tuingoje pande hii. Kuja pande hii mzee. Mzee ondoka. Kuja tu hivi. Ngoje pande ile. Ngojeni pande hiyo. Saidieni huko mwisho wanaume. Twende kabisa. Nake Jesu nĩ mũgate mũnyotokia ndikahota kana nyote. Sasa mwanao mwanao Hapo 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 hapo. Okay, sawa sawa. Tutaomba Sara utuongoze wimbo moja tu kabla Melody afike. Wimbo moja amefika. Oh, sawa. Thank you so much. Kwa hivyo Ninapo sema haya, ningeomba sisters, nataka kuwaona mahali mpo. Nimewaona mom, dad. Dad ako wapi? Kwa mwana huyo. Kai wĩna andũ aku. Familia ninyi tunangojea. Pastors, nataka kuwaona. Pastors, kujeni mahali niko. Wachungaji. Simame na mimi. Ah, yeah. Aya, ona ũguo rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twakena nĩ tondũ wa haha twakinya. Twendete na twĩrirĩirie ihinda inene mũno gũgakinya handũ ta haha kuma rĩrĩa tũrambĩrĩirie gũbanga maũndũ maya. Ũũ nĩguo ũratũmire arĩa mararutire mbeca marute nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinye haha. Ũũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũratũmire andũ macemanie ũtukũ na mararanĩria. Ũũ nĩguo ũratũmire andũ mage toro. Ũũ nĩguo ũratũmire angĩ macae na angĩ mararĩra. Na rĩu Mwathani, tondũ nĩ watũhotithia gũkinya gĩkĩro-inĩ gĩkĩ, twagũcokeria ngatho na twauga nĩ wega, nĩ tondũ wendi waku nĩ wĩkĩkĩte. Na rĩu tũgĩthiĩ gũcokia mwĩrĩ ũyũ tĩri-inĩ, Mwathani, twarathima ngoro cia andũ othe arĩa mawĩgiĩ, na tũkahoya ũndũ ũyũ, Ngai, ngoro ciao cigĩe na thayũ na kũiganĩra. Reke ngoro ici ciĩtĩkĩre, reke ngoro ici cituĩkane ũmũthĩ roho wa Anita na ngoro citũ, roho wa Anita na maroho maitũ, tũgĩthiĩ gũikĩrĩkia mwĩrĩ ũyũ kuma ũmũthĩ, atĩ gũtigũkorwo na connection cia kĩeha, kĩrĩro kana kũgirĩka, gũtigũkorwo na ndwari kana mĩrimũ ambayo yaweza ingia katika maisha ya mmoja wa hawa ambao wamezunguka shimo hii. Venye waliwafungua wenzao walioenda mbele, hivyo ndivyo Bwana watafunguana na roho ya Anita, na katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunapoachilia mwili huu, tuomba amani ambayo haijulikani kipimo chake ikaweke mioyo, mawazo na fikra katika maisha ya kila mmoja, in the mighty name of Jesus. Tuomba kwa sababu ya mtoto huyu Melody. Yawezekana haelewi yale yanaendelea, yawezekana ametosheleka, yawezekana umemfariji, but Lord, I pray, ongeza kiwango cha neema. More grace, oh Lord. More grace unto her life. In the name of Jesus. Amen. Nayo roho ya kusumbua Melody na mama yake tunaikataa leo katika jina, maana sisi tuko hai, tunanenea roho za walio hai, nazo roho za walio wafu tunazinyamazisha kaburini katika jina la Yesu. Roho za kutangulia, roho ambazo zilinenwa, roho ambazo ziliitwa na ambazo ziliitanishwa na kifo hiki, tunazifunga taza paya in the mighty name of Mnyamaze, lakini roho za walio hai uziwe na amani. Roho za walio hai ziwe na amani. Roho za walio hai ziwe na amani, katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tuomba na kuamini. Yohana 14:1 asema mtigatangike ngoro nĩ mwĩhokete Ngai na nĩ mwĩnjĩhoke. Nyũmba-inĩ yawa kwĩna itũũro nyingĩ na gũtangĩrĩ ũguo rĩ ingĩrĩ kũmwĩra nĩguo nĩngũthiĩ ngũthiĩ kũmũthondekera handũ na ndathiĩ rĩ ndamũthondekera handũ rĩ nĩngo nĩgũcoka ngacoka ndĩmũtware mũikarage o harĩa niĩ ndĩ nĩguo harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩe ho mũgĩe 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 ho ngũcokera ciugo icio ndathi kũmũthondekera handũ nĩgũcoka ndathi ndathi ndamũthondekera handũ nĩgũcoka ngacoka ndĩmũtware mũgĩe o harĩa niĩ nĩguo nĩguo harĩa ndĩ o na inyuĩ mũgĩe. Mwathani agocwo. Nĩ kũgĩa gĩte na nĩ kũgĩa tũkagĩa ho tondũ nĩ kũiyĩrwo araiyĩirwo tondũ mũciĩ wake nĩ mũrĩ. Mwathani agocwo. Arĩa akũrũ acũcũ witũ tũtirĩ nao nĩ magĩire ho tũticayaga nĩo nĩ twamakorire. Arĩa akũrũ akũrũ a mami witũ tũtirĩ nao nĩ twamohorire tene na tũgĩtĩkĩra magĩe ho. Arĩa mehereirwo nĩ aciari tũtirĩ na aciari aitũ ta niĩ ndirĩ na mami nĩ ndamuohorire tondũ nĩ agĩire ho nĩguo ĩ na ithuĩ no tũgatiga angĩ na ithuĩ tũgĩe ho. Nake Anita ihinda rĩa kũiyĩrwo nĩ rĩrakinyire nĩgetha agĩe ho. Ĩtĩkĩrai Anita agĩe ho. Mwathani agocwo tũheo tĩri ahunjie. Tũrenda tũrũme tĩri atungatĩri tũtirawikia tũrawĩigĩrĩra haha. Nĩ sawa? Ahunjia na family. Leta vijiko ingine. Hiyo kelele ndio hatupendi kusumbua watu mawazo na pup pup, sawa? Kwa hivyo si tuwekelee hapa, alafu sanduku iende, alafu tukiweka tuwekelee jamii, sawa? Ili kuwe na amani. Hii haisumbui mawazo. So wachungaji, mchanga, sisters, ukaipigirira hamwe na inyuĩ tondũ tũtikĩrĩ ahunjia aingĩ rĩ. Baba, mam, mchanga nyingi. Kijiko ingine ichukuliwe hapo. Okay. Yes, yes. Yeah, this is so nice. Yeah, family, sisters wengine mwimbono reko eh. Na daddy. Hii huwa inasaidia, inapatia amani kidogo. Juu wakati tunaenda kwingine tunakuta mchanga iko na mawe. Sasa unasikia mawe inagonga sanduku. Lakini sasa hivi tunaiwekelea hapa. Si sawa? Hatumpigi. Hatumpigi Anita na mawe. Familia. Hatumtupi, tunawekelea. Haya familia, haya wale immediate tu. Sisters niko Melody kuja hapa niko. Haya, na sasa maana imempendeza Bwana kuchukua roho ya mpendwa wetu, dada yetu, sister yetu, rafiki yetu, mama yetu Anita Stanley leo mbele zenu, mbele za umati huu, kulingana na wajibu ambao nimepewa na serikali kuongoza sherehe kama hii, tunawekelea mchanga huu kwa jeneza la Anita tukisema mchanga urudi mchangani, tunawekelea na mavumbi yarudi mavumbini, na roho yake ingie katika mapumziko mpaka siku ya kufunuliwa kwake Bwana, siku ya Kiyama, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haya, kila mtu wa familia afanye hivyo. Mami ni uguo hena mundu ungi uraigua wina thira wa family. Sawa, nĩ twathikana. Family nĩ mwetĩkĩra nĩ mwathikana? Mwamwĩtĩkĩria athiĩ? Mwathani agocwo. Jude, hoya. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa mũno kĩgongona kĩa ũthingu. Mwathani, nĩ tuoka haha nĩgetha tũhurũkie mwĩrĩ wa mwarĩ wa ithe witũ Anita. Mwathani, Mwathani, tũkĩmũtiga gĩikaro gĩkĩ, Mwathani, roho wake, Mwathani, nĩguo twakũma na twakanie ndũkanacere ũtukũ, ona ndũkanacere mũthenya, ona ndũkanacerere bamĩrĩ ona mũndũ ona ũmwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tweterie bamĩrĩ ĩno thayũ ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩrora kũrĩkia ithe witũ, nĩ tweteria maroho ma andũ aya thayũ, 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 thayũ waku ũrĩa umaga kĩrĩma-inĩ, Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Andũ aya, Mwathani, kumania na ũmũthĩ nĩ mekwambia gũkoma. Ngai, maroho mothe mathamakaga rĩrĩa mũndũ aumagara, Ngai, nĩ matwakoma na twakania, Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nayo mĩgambo ĩrĩa yothe yaragia, Mwathani, nĩyo twakoma na twakania na twakiria na twamĩra nĩ yakinya mũico rĩu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Rĩu, Mwathani, wambie gũthamaka gĩikaro gĩkĩ na wambie kuonekana harĩ bamĩrĩ ĩno, Ngai, na weka ũguo, ithe witũ, nĩ tũrĩkwĩraga nĩ wega, na nĩ thĩinĩ waku na mũrugo ũcio Jesu twahoya ona twetĩkia, amen. Haya, wacha tumwachilie. Mami, ugocoka thutha. Niache hapa nitakaa. Waondoke sasa, tumemaliza kazi. Waondolewe kabisa kabisa. Meherio biũ. Mana ikĩnjĩkĩra. Nĩtũkũria Sara, arĩa matarĩ na hinya no meherio hanini, tondũ Ngai no ekũmahe hinya. Ika Ngai. Sara, tũheage rwĩmbo. Ika Ngai twere haha. Sara, Sara, wĩkũ? Ah, waimbaji tafadhali. Hata wale wa kanisa wako wapi? Mũndũ angĩtũhe rwĩmbo. Ah, chukueni wewe. Ah, tutawapea njia hapo kidogo, tutawapea njia hapo. Asante sana, tujitie moyo familia, twĩkĩre hinya, twehererie ici nĩgetha twĩna andũ njamba njĩthĩ me gũkũ. Hetokai mũthiĩ, amba mũthiĩ, amba mũhetũke. Wacha hao wapite. Mahĩtũke tu. Ah, ah, hamwezi kumchukua. Wacha wewe. Wachana na yeye, wachana na yeye. Kanyanga tu. Tafuta jengine mwende. Itieni hapa. Boss. Itieni pande hii. Itieni huku. Naomba yeyote ambaye yuko hapa wa certified tafadhali. Certified family, the MD pamoja na wale wengine, tafadhali kujeni tu mkuwe na chance. Maana familia imemaliza. Yes. Zion family, tutawaomba wale ambao wako na nguvu, kujeni nayo tuwape nafasi. Zion. Shabak. Tunaanza na Yes, certified homes. certified. Certified kwanza tuzike wa GM. Tuweke tu certified homes. I don't know whether the MD is around. Yes, kujeni, kujeni tu. Yes. Certified. Mr. Nyaga. Tujitie moyo pole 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 pole, hakuna haraka. Na sio lazima ugongeshe. Pole pole tu. Kitupa kando itakuwa tumeenda. Yeah, yes. Fungue roho za watu. Thank you, thank you. Kidogo tu, sio lazima ugongeshe. Kando kando itaenda. Kando imeenda. Certified ukimaliza Tuko na Zion family, tuko na Shabak, tuko na Realtors. Kindly tutawaomba pia na nyinyi kuwe na hiyo chance ili tuweze pia. Kanisa wako hapa, kanisa mko wapi? So ukirusha mchanga tunaweza rudi hatua moja nyuma ili wale wanakuja wapate nafasi. I wish we can do one step. Wale tuko hapa tusonge nyuma hatua moja. Yes, Twende hatua nyuma. moja tu nyuma. Nyuma. Hatua moja tu nyuma. Yes. Sara nä njå Sara tå tirä na hinya må no no twä å mä rä rie tå ine rwä mbo rå u. Kwĩna atumia na athuri senior citizen, angĩkorwo we wĩ cũcũ kana wĩ guka, nĩ mateithio moke onao maikie tĩri. Angĩkorwo wena cũcũ handũ kana guka, moke onao maikie tĩri. Give them that chance. Yes. Hawa ni marafiki wa karibu sana. Sawa, waikia tĩri, thank you. Tujikaze tu. Waikio kana ngero ũcio ũngĩ ũka. Thank you. So tutaomba as we tunamalizia Zion na wale wengine nigetha tutigire anake twendete muno, our able young men from this area nĩ megũtũteithia nigetha tũcokie mwĩrĩ tĩri. Thank you muno. Thank you, realtors. Tuthiĩ na mbere kwĩyũmĩrĩria. Sara. Kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuzi. O, kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba. O, kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake. O, kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni. O, kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba. O, kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba. Sara athire kũ? O mũndũ na kĩheo gĩake. Oh, nĩ njũĩ angĩ matirĩ na hinya. Ĩĩ, poleni sana, tũkwĩkĩra hinya na maũndũ mothe. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage ĩ mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa, irio ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe. Ĩkwĩ mũthenya ona ũtukũ, nĩ ũmenyaga agĩrĩra wega ĩ maitho maku nĩ mambaraga atĩ kũrĩ ũtheri na kũrĩ gĩtingĩhota gũgũcokeria wega waku, Mwathani. No nĩ ndakũhoya ũtũmage Ngwende mũno na ĩ irio ciakwa, irio ndĩaga, ĩ maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga muoyo naguo. Nĩwe waheire, nĩwe ũkiragia kwe ũkĩmengia hinya waku ĩndingĩtinda we mũthenya atĩ ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku, Mwathani, no Nĩ ndakũhoya tũmage Ngwende mũno na ngũiguage. Gwĩthĩnjaga mũno kũraya maĩ Kũndũ andũ arĩa mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciyũrĩte kuo Jesũ nĩakumagio hĩndĩ ciothe nĩtũthiĩ ithuothe thĩ ĩyo njega nĩtwerekere kuo tũte nganja Atĩ kĩeha na waganu tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra nĩ Ngai waire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ ya ũthamaki tondũ nĩaturĩire nĩguo athamie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa othire hinya wa thĩ na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩ inene ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme matũ-inĩ me hamwe na arĩa methamĩte na maathani nĩ makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na cia tũmwo na ciana cia Roho mĩgoce na Mwathani Musa thĩinĩ wao Jesũ mbere magakũnjũrĩrwo hema njerũ yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na arĩa arumateo gwa Caitani andũ arĩa thingu na oreri me ngoro njega ciyũire tha nĩmĩ ciao itarĩ njambanio ta kĩmaiguei kũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa mama na riũa rĩkĩratha rĩrathaga ndume ĩgathira andũ othe makarĩkenera ũthingu ũhana ta itu rĩrĩ na mbura narĩo ĩrĩa rĩkia kura anabii othe na atũmwo othe moragirwo makĩrũĩra ngoro iria thingu na oreri nacio itigathayo ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka arĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathũire ũhoro wa ma hĩndĩ waigire metagwo ithukĩ na mĩtĩ mĩũmũ nyingĩ metagwo mĩigua na nĩ mari na ũgĩ wothe wa ngoro ciao ĩmeninaga naguo magakua cia andũ arĩa atheru onamo maroho maitũ matikaigua ruo rĩngĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania ũguo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania ũguo Ngathe Ithe witũ tũmũcokagĩrie mũhera nĩamu nĩ wendo wake mwene naguo ũtũmaga tũkenagio igũrũ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania ũguo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania ũguo Agere manage na manage nĩmo andũ arĩa anakũra magathera ta njata ota ya kĩwarie naguo magathakara manage make nĩakũngania matware gwake arĩa ega na atheru arĩa anakũra magathera ta njata ota ya kĩwarie naguo magathakara manage make tũtũ twana tũtũ mwendete mũkũri na inyuĩ mwĩ manage manage make magathera ta njata ota ya kĩwarie naguo magathakara manage make tondũ mũnjeteri muoyo nĩgire wothe ũrĩa muoyo kĩte ndagaconorithio nĩgire wothe ũrĩa muoyo kĩte ndagaconorithio ngakena tia ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wauo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wathira na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya ona arĩa itarĩ hinya no mwathani Jesũ agwate guoko Caitani ndehota no mwathani Jesũ agwate guoko Caitani ndehota ngakena tia ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wauo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya Ĩrathira. Gĩakũhurũkwo nĩ atheru na hena rũĩ rũmwe naruo rũhana tarĩ gĩcicio na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na ndaigua coro wahuho na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya ũrĩa wa mwathani Jesũ na guoko gwakwa nĩ gũka geithia Jesũ muoyo wakwa na guoko gwakwa nĩ gũka geithia Jesũ muoyo wakwa na ndaigua coro wahuo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya Ogo mukite, ogo mukite, ogo mukite. Mwathani wakwa njakanĩria tawa Nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ria na mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njage ihũru ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku na niĩ njagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩ nĩ wega wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wokire ũgwete kĩroto waragia kiugo gĩkahotana nĩ warũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku na niĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩ nũmĩrĩire njambere ũrũme ona mangĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru ngatare maru ngaiga nĩ wega ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku na niĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩ nũmĩrĩire njambere ũrũme. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Sawa sawa. Twĩna mahũa marĩa meho na ihũa rĩa mbere nĩ ngwenda kũria tũheo ihũa rĩrĩa rĩa kairĩtu gake gagwĩtwo Melody na mam megũka na kanitha makorwo me haha mũtigaikare haraihu kanitha family Melody mam alafu mahũa macio meha me hau so eko mam oh mam e haha tũkwambĩrĩria na kanitha na nĩwe kwamba kũigĩrĩra mũtharaba wa rũri rwa mũtharaba ihũa rĩa mũtharaba koguo pastors arĩa me haha kũrĩa akoretwo kuo kindly all the pastors tunaomba tuweze kusaidiana kuwekelea hiyo is a sign ya kwamba yule ambaye amelala hapa is a Christian and a daughter and a son of God. So all the pastors kindly tunaomba muwekelee hiyo maua. Thank you. Yes, you can just stretch your hands as you. Yes. Thank you. Rĩu rĩngĩ nĩ tondũ twĩna mami wa Anita nĩgetha ndota oke nĩ kwarĩ mami nĩ kwarĩ baba me gũkũ dada kwapi ĩĩ tondũ gũtangĩarĩ na andũ aya gũtingĩrĩ na Anita tũtingĩrĩ na Melody rĩu nĩ rĩa aciari dadi ũka tu mũhũrwo mbica kuhĩrĩrio hau tu kana ũke mwena ũyũ ngwĩciria mwena ũyũ nĩ mwega thengiũ nĩ tondũ wa Ngai kũmũhũthĩra gũtũrehera Anita a blessing to many na it is not all lost andũ aya othe mũrona gũkũ nĩ kĩrathimo koguo Ngai aromũrathima mwĩyũmĩrĩriei mũke mũigĩrĩre haha kĩanda wa mũtharaba tutaiweka hapo chini ya msalaba. Asante sana na usaidie mam pia saidie tu tũkwĩyũmĩrĩria biũ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ na tũtirĩ ũndũ tũngĩgĩka. Yes, maigĩrĩre hau. Thank you mam. Thank you. Asante. Mũrũcokia hau gĩtĩ-inĩ. We got another bucket of flowers for the princess Melody. Kindly kuja, there's a flower for you. Yes, as we show mom love. She's been great, awesome. Na hiyo ni ya kukuonyesha kwamba you've got an assignment and by the grace of God the legacy of your mom will continue. Yes, we can let to the other request. Okay, sawa. Thank you so much. Kwĩna ihũa rĩa family, the sisters, na rĩhana nĩ inene. So all sisters and brother, we have, especially the sisters, kina Nancy mko wapi? Na Shina Shiro, Nyambura, na acio angĩ na Nancy, ũkai inyuothe. Ona acio angĩ, me acio the sister.